Itharĩkĩra rĩu rĩa thaa kenda cia ũtukũ mũkawa-inĩ wa Bisharo rĩtabanirio nĩ andũ marekwo nĩ itoi cia Al-Shabab arĩa mahũthĩrire nduthũki mbere ya maingĩrĩte mũkawa-inĩ ũcio na maratha andũ acio. Tigane maobitha a ũgitĩri arĩa magwĩkaga birigiceni mwena ũcio, ekinaĩ acio nĩ mangĩgerire ngero nene. Andũ atandatũ nĩ mahonokirio. First of all, I was shot at more than 3 times. Nikarudi nikalaliwa na mawe. By God's grace, polisi KDF walikuwa hapo nje, nikapiga nduru wakakuja kunisaidia. Walikuwako, si ndipo walifanya mpaka walisaidia wananchi, hiyo watu wa Al-Shabab wangeweza kwa huwa watu wengi. Thutha wa itharĩkĩra rĩu, governors matiganĩte kuma rũgongo rwa bũrũri arĩa moima mũcemanio wa kwaria ciĩgiĩ ũthii wa na mbere nĩ mamenereirie itharĩkĩra rĩu. Na governor wa Mandera Ali Roba oria President Uhuru Kenyatta agacĩrithie ũgitĩri. We like to take this opportunity to condemn that heinous act by the coward Al-Shabaab who are preying on innocent Kenyans. Atongoria matiganĩte a kuma mwena ũcio wa Mandera nĩ manyitire mbaru rĩtana rĩu. If the government knows and they have intelligence, why don't they apprehend these people? What stops the government from really going after those sympathizers, local or foreigners, whoever they are within that town? I think it's a matter that we want the government to really take action. Kumana na itharĩkĩra rĩu President Uhuru Kenyatta ndagathiĩ bũrũri-inĩ wa Angola kũrĩa arerĩgĩrĩirwo gũthiĩ mũcemanio wa ũgitĩri nĩgetha anyitanĩre na nyũmba na arata arĩa moragirwo itharĩkĩra-inĩ rĩu rĩa Mandera. Mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ ũmwe wa arĩa matũmĩte ndũmĩrĩri cia macakaya na akoria thirikari nene ĩtigĩrĩre atĩ nĩ yanyitanĩra na thirikari cia kaunti kũgacĩrithia ũgitĩri. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Macharia wa Mũgo.